ria twari hetu maundu we twathomaga eka muhuko twerirwo ni bishop na ni turi kahutia na hau thutha ni tondu tukwenda gukimenya maundu maingi makegie na riu ningi wa munga hendu ucio atuheire ati ukiuga andu nigetha mako maikaranitie wega ni harabatara gukiraniriria na kuhanira na kuriganirwo maundu ma bata muno na riu ningi muthenya wa muthi mwiroreri wakwa na nyendete muno tugukorwo tugithie na mbere tondu maundu ni maingi muno maria maratigithukania andu ona mena miaka mingi muno kihiko-ini ona mari ndugu-ini ndungiratwikire ya gutwara andu kihiko-ini magatigana na maundu macio nimo turakorwo tukimamurika nigetha tukorwo tugitarwo hihi maundu ta macio mangikinya ni matwika magukari twagirwo ni gukorwo tugiikara atia na ngwiraga ati ndereti ino nigetha ikorwo ikiagirira ningenagira ndumiriri ciaku ni tondu wa ndumira ndumiriri imwe etuteithagia guteithia andu makiri maingi muno maria mena thina to ria winaguo na ujaragiria namba-ini ya 2112 ona ningi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na ningi mwena wa Twitter na ni tukwambiriria haha riu wa munga twiyuria atiri ni twaririe uhoro wa kwaraniria na tutiahinyirie uhoro wa kwaraniria na maundu maria mangi tugukorwo tukirora hi maria makirehaga ngayukano kana ndigano thiini wa mucii hi ukianjiriria haria uhoro wa undu uria ningi urehaga ngayukano ri tweherete ningi uhoro wa kwaraniria tukuga ni tondu uriku ni thengio muno undu uria urehaga ngayukano iguru rigie kwaraniria ni hindi ria mundu ona muturire ta warituha agacaria mundu ungi uhana mwendwa wake makaranagiria uhoro ucio ni urituhagia muturire muno tondu ni uthiaga ukieheragia kindu kiria gitagwo kwihokana tondu muthuri ucio witagwo kwaraniria na kwihokana itwaranaga undu umwe no hindi ria mundu angicaria mundu wa kwaragia nake ati tondu uyu riu ni arituha acarie mundu ungi wa kwaranagiria nake undu ucio ni urehaga ngahiha thiini wa kihiko tondu ukire na alternative ona uyu akurehera mutogo githie mundu ungi na muthie mwaranire wa bishop aigaga plan B kana mundu understanding kuga ni mu understanding ndahana uria no uyu no atuike mu understanding angikorwo hatari na alternative no nducio ndwikikaga omwe no omwe wikikaga miena yeri ati muthuri angikorwo ena alternative mutumia akorwo ena alternative gutire gitumi kingituma andu aya mehokane marikunganagira na gukurungu no ni magirire ni kumenya ati riria kwihokana kwaragia gukirite ni mugambo aragia ukirite na haria thiini niguo tondu ni kindu kionagia mundu ni aretikira gucia maundu make na niki kiragiria riu ahote gucia nani ni tondu hena mundu ungi ugekira riciria ria mundu thiini wake ukamwikira kindu gitagirire ni gukorwo ho ukagoga kira tondu ni twigite kwaria na muthuri ungi akinjira atiriri era mutumia wake maikare mathikurie maundu akona mutumia ake ndari na shughuli mutumia akamwe ni gwetha muthenya wa ngano we ni ngano wendete ni gucaria muthenya wake wa ngano no ni onaga mutumia wake mukenu akarigwo kaiwe atathinagio ni maundu maya koguo thiini wake akeiyuriria ni mundu ungi hari niguo tondu mundu ndaretikira kuhinguka ndaretikira riu koguo uhoro ucio urehaga kwaga kwihokana andu magaikara maraihaniriirie riu maikara ta iciere nyumba niona muici na muici ungiri ni mehukuanaga muno tondu ndiramenya uyu ni muici nake uyu niaramenya uyu ni muici koguo andu acio maikaraga mehuganiire thiini wa nyumba ikahana tari mundu wiyumbikiire kagwaci gake atari karuimburio ni mundu ni undu wa gitumi kiu kwina bata wa kurimira uhoro ucio wa kumirania ngoro niguo uhoro ucio wa kwaga gwaka meciria ma mundu mwaka ungi wa kwaga gukwihoka turararanio riri umwe turaria rumu imwe turarianira hamwe ni turakorwo twina ngwataniro ingi ndikiru muno no tutirehokana niguo na ndeto ni ndimionete muno na ndumiriri ni citu wa munga no tukurika thiini wayo muno tukimirora na njira ya warie no ria ndumekota guikarania na kumenyerera ucio nigetha rugakirehe ngahiha kuria micini bishop riu tukicoka haha ri weri ni undu uriku urehaga ngayukano kuria mucina ukurorwo na njira iriku nigetha andu maikaranie na thayo ngayukano thiini wa mucii ciambagiriria mundu ahitirio na ndoe uria mundu ekaga ahitirio mutumia akahitirio akarigwo ni uria mutumia agirirwo ni gwika
ahitirio mundurume nake ahitirio ri ndoe uria gwekagwo na haha niho atumaga turore mundu na kuria umire yes mutumia uyu aumite na kuria kwao mundurume uria wari muturire-ini wake etagwo baba wao na ringi brother yake mamutiritaga atia angiahitiirio ri athi hari ithe ri ithe amunyitaga atia agikorwo ithe amwiraga wethie na kuu kana ithe ge kanini ge kairitu goka gakiriraga hari we agatindikana na kwinyina kairitu kau ni kamenyire mundurume ndagikahe security ndagikagitira riu ari mutumia mugima ri kiundu kiu ena kiongoro-ini ati mundurume ndangendeithia na ndangingitira riu ari mutumia wa mundu ahitirio ri ni aremagwo ni kwaria na muthuriwe na kuogo kireka ni kurira erwo hari undu nie nyonire ndona ndwara wega kuma hau nginya thaa kenda cio tuko riu nginya ukamenya rucio ndikageria kwira mutumia uyu uguo naguo mucii ndungirana uguo to mucii ni wa andu agima nake mundurume ni tuge na kuria aumite ri nigo gutegemea na atumia aria mari muturire-ini wa mundurume uyu ri mekaga atia uga ni ahitirio to tariu angikorwo mwanake auga ni ahitirio mucii andu othe ni makiraga magoka na ihenya kumuthikiriria angihikania ri akoragwo etereire o uguo niguo akoragwo expected ati ndera mutumia hari handu ohiteirie na ndinakena mutumia ucio nake angikorwo ndoi uyu na kuria umire eguthio na mbere na kuruga athie na akaure nguo mundu uyu aikare thi riu ambiririe gwakana kahora ambiririe kuhia yani matharau makinyite haha no ungiuria mutumia ni egukira ti matharau no ni tondu uyu ndaramenya atiriri uyu areka gwake umanite no riekaga kwao mucii tondu kwao mucii angiahitirie auge mamu hari undu ni itanakena niguo nyina okaga agaikara hakuhi nake agatiga nginya kuria irio akaheo matumeri akona sister yake nioka akona brother nioka akeigua ni kumomba mamombirie uguo riu egwake ni akiuga ni ahiteirio mutumia gwira ndirari oni mutwe riu gutingeigu riu nikio nitwenda kurora ati andu uria mara react mahitirio ri no uhote gutuonia kwao mucii uria kwahanaga niguo tariu no uhikie mutumia wa munini ona uga ni ahiteirio ndatindanagirwo nake riu ona wa muhitiria ndagitindanira nawe akiwe ndo utindanira nake tondu niguo arerirwo koguo ona ririo muhiteirie biu ndungimenya tondu ndena shu na riria korio nekaga ni ona ahitiria ndauga ndigana noke tondu ona ndamwira ndekuna tari undu no ni background uri hana koguo thiini wa kihiko ri ni turuaga na ngoma cietagwo background thakame itu kuria yaumire tugigatukana na mundurume thakame yake igatukana na ya mutumia ni koragwo irwite bara nene muno ya kuria maumire kuria uyu waumire na kuria uyu waumire niguo na riu nikio turega kuiguana to mundu ahitirio ni kuigua areka ta kwao na we ndwari kwao ndui no mundu mugini amenyaga uyu yareka ri kwao ndamenyerete guthikiririo uyu areka ri kwao athikagiririo ni andu guthikiririo ahitirio riu hau niho riu maundu ma mucii maumaga na tuhitanagiria ki mbere tuhitanagia ni tondu tumite kundu tofauti niguo koguo meiguire itu ya uhoro ina ngurani tutiguaga undu umwe tari uria muthuri erwo uria kunyita uria erwo mutumia ukona tigwa nyita tari kuri muthuri ungi place one mutumia kumwira we na nie ne kaine ngena ni gukorwo na we maundu ni uhotaga muno wona muthuri ni arakara na ndanakena ri ndamenyete tondu tene nigetha hurwo ni gweragwo riu nona riu na ba mwira oguo koguo hena nyamu cietagwo na githungu defense mechanism defense mechanism ni uria ndamenyire kwigitira ndigekirwo kironda riu koguo njukaga uhiki-ini ndina kiundu kiu gia kwigitira nigetha ndaririo ndu ngegitira na ihenya riu nikio mundu merigitagira na ihenya akauga riu ri haha riu ni kuingirirwo ndina kuingirirwo nake mutumia otaguo kuri mutumia othia ukani undu no ni amenyerete baba wa mwiraga we ni uhitirie thutha wa the second cigana ona arumagirirwo na kiboko na kingi koguo ri muthuri angimwira
Nĩngwenda twarie harĩ handũ tanandwara wega. Mũtumia ũcio no nginya ehe mĩhang'o. Athiĩ kitchen agathambia indo, aume na kũu akahati ona no kũrĩa akĩrĩmĩra nyũmba na nĩ ũtukũ. No nĩ kũrarora tondũ nĩ aramenya ũguo nderwo kũbuatagwo nĩ ruo. Hakĩrĩ ũguo rĩu Bishop rĩ, hĩndĩ ĩno andũ maramenyana rĩ, mwanake na mũirĩtu nĩ hĩndĩ marakĩmenyana rĩ. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ basi ũngĩkĩra andũ menyerere kana nĩ ũraona mũndũ ena tũmaũndũ ũmenya nĩgetha ndũkanakĩrehe ngahĩha mwakĩingĩra mũciĩ? Rĩrĩa andũ maramenyana me nyamũ-inĩ ĩno ĩtagwo courtship rĩ, ũrĩa mũndũ areretwo nĩ ũkagĩra, no ũkagĩra wĩ mũhithe, no nĩ ũkagĩra hanini. Na ngerekano kwahota gũkorwo harĩ mbeca tũrerĩgagĩrĩra na nĩ ciaga. Warora mũirĩtu ũrĩa hana rĩ, ũkona mũirĩtu nĩ akua ngoro, ona ndarenda kwaria rorete na kũngĩ ũguo. Rĩu ũkamenya ũyũ tutikaria muciĩ, kwagĩa thĩna tutikaria, tondũ kũrĩa umĩte ndarutĩtwo kwaria. Na mũndũrũme nĩ ũkuona nake mũndũrũme ũkauga atĩ mbeca iria nĩ ciagire rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ akua ngoro na nĩ ambĩrĩria kuga rĩu no hiki ũyũ rĩ, kawa tũkĩrũgamie kana tware na mbere. Ũkona nĩ arĩkia maũndũ mothe marĩa tũrerĩgĩrĩire atĩ tondũ akahici kanini. Koguo nĩ kuga rĩu twathiĩ nyũmba rĩ, mũndũ ũyũ no abunjio hiki na ihenya kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩonania dalili. Tondũ thĩna ũrĩ gũka araũface na kũnina kĩrĩa gĩtũmĩte ũke handũ ha kũũcofu. Yes. Ndabaga magĩta macio. Rĩu rĩ wa mũnga waiga ũhoro wa gũthikanĩrĩria kana hena ũndũ ũgũtaragĩria wĩgiĩ gũthikanĩrĩria. Wĩgiĩ kũheana wĩgiĩ kwĩhokana. Na ndeto ya kwĩhokana nĩ irehete maũndũ maingĩ mũno na ona gwatuĩka ndingĩenda tũre mũno ndereti-inĩ rĩ, he andũ igana ona manyandĩkĩire ndũmĩrĩri haha makanjĩra mũthuri wakwa nĩ mathire na sister yakwa, nĩ mathire na kairĩtu, nĩ ndaremwo nĩ kũmwĩhoka. Andũ angĩ makanyandĩkĩra message haha makaiga mũthoni, niĩ nĩ tũikaranĩtie ihinda inene mũno mũthuri wakwa tutagĩte na ngwatanĩro nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokana. Ndeto ĩno nayo tondũ nĩ irehete ngayũkano na njĩra nene, nayo ĩkũrorwo na njĩra ihana atĩa hihi? Ũhoro ũyũ kĩrĩa wĩkaga nĩ mũrimũ wĩ gũtonya mwĩrĩ. Mũrimũ wĩ gũtonya mwĩrĩ ndawa yaguo nĩ kũũtwara thibitarĩ. Ũgathiĩ ũgathimwo nĩ ndagĩtarĩ ũkonio ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. No ũkorwo mũndũ ũyũ waingĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ, acaragia ta ũrĩa tũkugaga nĩ ha ngoro yake ĩngĩitũrũrĩrwo, agĩkorerera nĩ aga kwĩhoka mũndũ. Na o toguo waigua tũkiuga kĩndũ kĩrĩa mũndũ agaga nĩkĩo acaragia, kĩrĩa wagĩte nĩkĩo acaragia. Ũngĩaga mũndũ wa gũitũrũrĩra ngoro yaku na nĩ wendete, toguo raigua tũkĩrwo nĩ wendete gũitũrũra ngoro yaku, ũthiaga gũcaria mũndũ wa gũitũrũrĩra ngoro. Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ wega mũno kũgeragia gũthoma mũndũ, ũgathoma mũndũ toguo twaigua na background yake kũrĩa imĩte. Mũndũ nĩ wakahora, nĩ kũrĩ andũ akahora agĩkaiguithĩka ũndũ, nĩ wakahora mũno, athiaga gacece. No mwĩre ũndũ ũmũthĩ agakũririkania Wednesday, he ũndũ wanjĩraga, nĩ hĩndĩ ũraururumũka thĩinĩ wake, nĩ kahora gagwĩciria ũndũ kana gagũtua matua. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũataga o hĩndĩ ĩyo we atagwo kiumbũri, ndatindanagĩra atĩ arare. Nĩ wega kũmenya mwendwa waku nĩ wa type ĩrĩkũ, nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩgetha rĩrĩ harĩa tũraria ha ũhoro wa kwĩhokana rĩ hatikae kũra, nĩgetha ngwatanĩro ĩno ĩrũme na njĩra njega na andũ mahote gũthiĩ na mbere thabarĩ ĩmwe hamwe. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, ũhoro ũcio wa kwaga kwenda kwĩhokana na mwendwa waku gũkaga gũgatũma wage kũmũtĩa, ũkamwagĩra kanya ga kũmũtĩa. Tondũ mũndũ ũtĩte mũndũ no ngagĩkaga mũndũ ũyũ, ũkamwagĩra kanya ga kũmũtĩa. Wamwagĩra kanya ga kũmũtĩa, reke njuge ũhoro ũthiaga ũkĩraihanagĩrĩria na mũthiaga mũgĩthiaga makinya maraihu mbere. Nĩ kũrĩ na bata wa andũ erĩ mendanire, andũ erĩ mendanire nĩ kũrĩ na bata wao wa gũthondeka kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo gatagatĩ-inĩ kao, nĩguo ndikanakorwo thiĩte kwĩ mũrũ wa nyũkwa rĩ, nĩguo ndũkanakorwo thiĩte kwĩ mwarĩ wa maitũ rĩ, tũtikĩingĩrie mũndũ ũyũ wĩtagwo gĩtĩo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na tũmenye atĩrĩrĩ,
mundu mwe waririe na ndari muthomu muno no ni amenyete tuthima twa Mugikuyu oigaga micii ni ndogo weciragia micii kwirwo ndogo niki katari kwirwo i maundu maingi no andu ere mehokanite maundu macio matimathukagia ni mahota kumburia na uhoro ucio wa kwihokana ri uhoro ucio wa kwihokana ni uhoro ukoretwo wi muritu muno wikuo muno na uhoro ucio ni urehete ngahiha nyingi muno thiine wa ihiko na ingi ni undu wa gwiciraniria muthuri ni areciria muthuri ni areciria mutumia ni areciria no gakoraga ati horosi wa gutuma andu matirehokana ndirorio ririganirwo ni thimu yaku ri angiona maburokaga thimu ciendu wao wanja riu ha thimu ni ho hakiri no maburokaga thimu ciendu wao tondu ni ndirenda kumenya nuyu huragira maingi kahinda kau athie kahinda ri nuyu huragira maingi nuyu wandikagira message maita maingi wahota gukora nginyanagia heto draw twa mundu akoragwo natuo nuri ri utari hakuhi mwendu waku ni araturugucania maratathi niki no ni mbica yau ithe guku tondu warehire kindu kiu ya kwaga kwihokana uhoro uyu wa kwaga kumukaniria uhoro uyu wa kwaga gutiana ni warehire ngahiha uhoro-ini wa kwihokana tondu ndigutiite kwaga gugutia ni kwenda kuona tothia gwikomaga bara o mundu wa kwariria gitio ni kieherie ni kioreciiriria mwendwa waku tondu mundu utiite mundu ni ona mundu ucio nake ni mutiikanu wona ndungigithio kirekagia o hari ongikirekia ndungigithio kiaragia matuhu ma nyumba yaku o hari ori kiaria no riu ni tondu boria tutatianite riu ndirakuona wewe muceneneki ngakuona wewe mundu wa bure ngakuona we mumbani ona ngakuona we mumbo tondu uri utakiumbanaga ni ombagu no ni atiriri korwo twetikira kuingiria mundu ria twaingiritie wagitio muthenya uria tworanagia tondu ndiararaga kwanyu nawe ndwararaga gwitu o mundu araraga kwao na tutwike andu matekurifa maundu maria tuonaga ni gitio ni kwihokana tondu gitio nikio kiingiragia kwihokana kuu turoiga ri ni kuri athuri matatete atumia ni kuri atumia matatete tondu o uguo waigua tukirwa ni bishop background yao mutumia na hana mwana na kwe mutumia werirwo kwa warume matire hakiri ukoragira mutumia na mundu gwake nyumba arume matire haki niguo wa muga no bishop ni ngwenda hutie ni njo tugukorwo tugithie break thutha ndagika cigana ona no ni atirire bishop kwihokana na kuo toguo muga kwa gitarira njui nawe ni ugukorwo gitwira kwihokana ni kwagite na njira nene muno thiini wa micii na andu maraikara magitwiranagia na magiciranagia na hakinya handu nginya ona he ndumirira ni njui ni ngukorwo ngimithoma ati muthuri akaiga riu ni nginyite mwico aracaria tu tabaririro ya kwibanga tumuhe riwe kana akoria ngwika atia na ndeigua ni nguteana koguo tungimwira tigana no cio ni matigana ndeto ino ya kwihokana bishop ni kinyitie micii handu hatari hega koguo ni atia ungihota kuga uhoro wa mucii na uhoro wa kwihokana uhoro ria ingienda kuga ni atiriri andu magaga kwihokana ni tondu mbere ni metikagira mundu wa gatatu kuingira thiini wa mucii mundu uyu wa gatatu ri akarehe ndeto ng'eni na akahota kuonia mundurume ndari na mutumia mwega kana akahota kuonia mutumia ndari na mundurume mwega undu uria ungiuga ni atiriri kuri andu makiagaga kwihokana ni tondu wa ukorwo mundurume ni amenyera thakame yoyo na mwiri wake na ni kawaida kumenyera gutire mundu utamenyera gori ungi mwiri uyu tukoragwo naguo kiria kihahuko kiria mundu akoragwo nakio akuhiririo na mutumia wake ria mbere ri ndungicoka uge kiria ho thutha wa miaka 5 to ni amumenyerire amuonaga kiroko akamuona hwaini kiria kiratuma andu mage kwihokana ni undu wa kwa commitment marriage-ini commitment ni kwineana biu ukauga riu nie ni ndarikirie ndiri undu ungi ngoragwo ndigetie uyu niwe wa mwi riu matua macio ni andu aingi umuthi matari na mundu angitua itua riu ri ona mutumia angithua ndungitigana nake na mundu umiona angigia nake ndungitigana nake na hari kiuria turagia kanitha-ini
nä kå rä må ndå wä na å ndå å ngä giria andå aya erä manyitane matuä ke må thuri na må tumia wake wakorwo nä kå rä rä nä arå game wakorwo gå tirä rä å kire tene na tene kä rä a gä tå maga tå rie å guo nä tondå nä tå ä atä rä rä må ndå arä kå ingä ra må ciä-inä angä korwo ningä harä må ndå å ngä atigana hau thutha å rageria kå må gucia må ciä å cio ndå ngä korwo wä mwega koguo rä u niä no njuge commitment nä yo number one å ndå å rä a å ngä nä hakä rä itå mä nyingä citå maga må ndå rå me rä ngä erirä ria må tumia å rä a wä na nja ithuä arå me nä twaheirwo watho atä å ngä karora må tumia å mwä rirä rie nä å rä kä tie kwä hia nake na no ä atumia matierirwo å guo nä arå me merirwo koguo twarutä irwo watho nä tondå ritho ritå nä rä amenyekire nä mwathani atä ritho rä a må ndå rå me nä rä ambagä rä ria kå hahamä ra neighbor na still wena må ndå gwake nyumba rä u å rä ngä hota kwä ra athuri nä atä atumia nä mahanaine mä rä yao yå mbä two å ndå å mwe biå tofauti nä kä ongo gå gå kå ngä mathondeketwo å ndå å mwe no rä u må ndå nä aroraga akona ta wene rä ecå hä tio wega kå rä wa gwake kana akona må irä tu tondå kä rä a må ndå ekaga mbere na nä ngwenda kå nyitithania maå ndå maya merä kå hä tä rio nyitithanie na kwaga kwä hokana må ndå rå me angä hä tä rio nä må tumia rä nä wenda å thiraga agatiga kå mwenda no ndå nathia harä arä a matakwä tä irie koguo acio mena nja wa bondarä å kaiguo mendete tu tondå å rä a å kwä tä irie nä å yå nä å mwe rä u nake må ndå me angä rega gå cobu no å yå ahä tä irie nä ekuoya å ngä kä å ria nä atä rä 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 a akahä tä rio nä å cio wa kerä tondå Solomon aratwä ra oire atumia 1000 akä geria gå thoma o akona atumia 900 rä harä kä ndå matarä na nä ndona må tumia å ngä wa å rä akongerera magoka 901 agä thiä å ngä makinya 1000 akä andäka akiuga harä atumia 1000 ndinona ona å mwe må kinyanä ru no harä arå me 1000 nä ndona må ndå rå me å mwe koguo nä kuga atä rä rä harä må ndå rå me nä ekwenda aiganä re nä å rä a må tumia ahana tondå kå rä må tumia må nene gä thå ri nake ndendete wä ra kå rä må tumia må thaka na gå kå thutha å guo arå me mendaga nake å gakora ndoä kwaria kå rä å ngä må thakå thiå nä kä rorerwa nake ndendete wä ra rä u o må tumia harä å ndå wake mwega no ngä å tarä mwega tondå nä må ndå ti må raika koguo mbere nä getha twä hokane arå me nä o ingä kä ariria må no tondå ndä må ndå rå me nä må ndå rå me kå iganana na kä rä a Ngai amå heire na å menye atä å gä korwo kwenda må tumia må gä må thaka må tumia å ä gå cira må tumia må theru må tumia å ä kå nyita andå geni må tumia å rä kwaragä ria wega we nä atumia 10 å renda gå tirä må tumia å mwe å koragwo na ndeto icio ciothe gå kå thä either nä må thaka nake ndekwenda wä ra kana ti må thaka nake nä må ruti wä ra arä cainithagia kå gå cai kana korwo akä rä na mwä rä mwega shape njega no nake na shape thaka må no nake nä rä ci rä u ndarenda wä ra å gakorwo na ikombe ta ici no mwä rire rä u ndå kä eherie akwä ra nä ngweheria wä ra ciena ihenya rä u rä å gakirwo gå kona atä rä rä ta rä u nä ngwenda kweana kaå ndå kamwe kegiä irä tu a wä ra tondå ndä ramenya kå rä arå me mathiä te gwä two irä tu twa wä ra kä rä a gä tå maga må ndå rå me athiä gwä kairä tu ka wä ra rä nä kairä tu kau ka wä ra tondå nä må tumia å ngä rä gagakorwo kena kä ndå kä rä a gä tarä na må tumia wake ta rä u kairä tu kau no gakorwo wä ra å rä a kararuta gacokete ihenya speed ya moko nä kå rä tå irä tu twä speed ya moko nake må tumia wake ndarä speed ya moko nä arä a gwä ka kahora kahora rä u arora å rä a indo ciehera metha-inä rä å rä a areherwo itumbä rä å rä a areherwo maä rä å rä a kamå thekia na ihenya rä akaigua horo akamenya gaka rĩ atumeirwo gĩcikati kĩnene one akarigwo rĩ u rĩ gaka gĩhikania karĩ kũ no rĩ akariganĩrwo atĩrĩrĩ nake mũtumia ũyũ nĩwe ũtũmĩte agĩe na indo icio ciratũma ndĩke mũirĩtu wa wĩra to kũrĩ atumia mateithĩkĩte mũno kĩhakiri no wĩra wa nyũmba ndateithĩkĩte ndarĩ naguo no kanyũmba ona nĩ kuo angĩkora indo cihũrĩte kuo kaindo nĩ cigaikarire ũru ĩ no ndangĩtindanĩra no nake ikara thĩ ũguo akwĩre ũrĩa mũgwĩka mbeca ciũke ũgĩũkĩra kĩroko cia mwena ũcio nĩ mũrathime tondũ nake ateithĩkĩte gũkũ rĩu mũndũ nĩ kwenda amenye atĩ no ũkĩhikirie othe nĩgetha ũkĩgĩe na kĩndũ kĩmwe
Thank you muno Bishop ni undu wau ati ndungiona mutumia na maundu macio mothe no nginya akorwo hena kindu atari ukugo ukarora maundu maria mega enamo na hau ni tugukorwo tukiamba guikiria na turacokeria na ndeto ingi mwaki na thii na mbere na kunyandikira namba-ini ya 2112 ndora mwena wake Kameme TV Kenya mwena wa Facebook na Twitter handle itu @Kameme TV na nitugwicokereria ndugathii kuraihu. Tieno turoria ati ni maundu mariko marehaga kugayukana na tugitika Bishop andu ni maigua hau ha background ati ni wega kuroraga mundu background yake tumaundu twa tumurakaragia ri airetu magakiuria kana anake makoria atiriri atumia mekwirwo atia kana airetu mekwirwo atia maundu nigetha maingira mucii kana ni atia mundu wokire waikirie mundu na dai background njega na already mwike hiko-ini ri aguo ni guikara atia nigetha ndakagithukanie kihiko kia rira twendutaga gutwarithia ngari ri tariu nie ngiruta gutwarithia ngari nderaga uri uranduta atiriri iratinde githi mwena uyu o ndathi riu rora na kuri irathi na kinjira atiriri wamimenyera ri ndigucoka kuigua githiku no muthi ingitwara ngari ndithia na ku no to ndi kwiruta nderutaga nie ndaigua githi na guku right riu nake mundu riria agia muthuri ri kana mutumia ri ni enda gwage na ihinda ria kumumenya kumunderstand na kumenya umocu wake wiku niguo hinya wake wiku tariu ungiona mutumia waku amuria kiuria ni arirari ni wega gutinda ukimuria muthenya ithe ndwakimenya raini iyo wamenya hari enda no irehe thina haya mundurume wa kuguthuka ri ithe ndo yarutire kwa kuguthuka tondu ndarutite ha to nionaga ko niguo kwa guthukago tariu ria tuma break to kwaragia atiriri na pastor ati kuri mundurume wira mutumia wake kahora ta he mai hau ma kunywa ndagerehe ithe ndikwendio rehe mai ma kunywa makareho ndagika riu rugije ni ndu iyo niki kiu riu ithe ona ndu kumako karigo kari atia no wamuhahura nie ndirenda guthomera eroreri kiugo to nie nyendaga kumathomera tondu mucii wathondekirwo ni Ngai ndimathomere Deuteronomy 24 verse 5 gucokerithia Maathani 24 muhari wa 5 yugite atiriri mundu agikorwo no hindi arahikanirie ri ndakana tumwo mbara-ini kana heo wira ungi o wothe ihinda ria mwaka mugima ni arekwa ikare mucii ahambe akenie mutumia wake ucio aikitie ni waigua kwerwa ati mundu ahikania ri mwaka mugima ndakaheo wira na ndagatumwo mbara-ini ati nginya githugu kiuga business ndakaheo niki tondu mohiki mathukaga ni tondu tutikoragwo na time ya kumenyana mundurume ahikanagia acokete wira-ini ndagakiage rent mutumia nake ahikaga ona Jumatatu gacemania nake ukamuria haiya akwira hari handu hekwitana wira-ini ndauga nyambe njoke wira-ini nginyoka gwitikia andu acio matinamenyana koguo ni kuga ni ku expect ni mekurehanira thina mbere na ciuria imwe turorio haha andu aria maikaranitie miaka 5 na makiria ri matiagirwo ni gukwa makiuria kiuria ta kiu no maroria tondu matiamenyanire riu mundu aroka kumenya mutumia wake wa miaka 20 akamute tondu kindu kiria amenya ri ni kindu kiariho kuma kiambiriria no ringi riu ni ambiririe gutuika boss kuogo na rainuka mathaa maingi kuri tene riu mathaa maya araikara akarora uguo kono mutumia kaya akoragwo na no guari ni undu utainukaga wamenyaga mundu rumenake to ni ukamucia ikara muno ri mutumia akambiriria kuga na we mundu ri agawe mundu ndoe kwaria no riu ni tondu ni agia na time ya guikara muno na nikio ni twendaga turori uhoro wa kwaraniria kuria turaraniria ri andu ria mbere ni mamba kuhingicana muno miario mwaria mukarehana iguru mundu akarakara uri ungi agakoma uri ungi agathie uri ungi agathi kuri arata no ni tondu mutire muramenyana mwarikia kumenyana ri mundu ni amenyaga ha gukira ni haha na hakwaria ni haha niguo wa mugata he mundu raiga ati muthuri wakwa anjaragiria ngite maitho miaraniria-ini ri ukona muthuri wa mwari ona da concentrate kana da tindanirira na kana undu ucio ndari naguo ngoro-ini na undu ucio
na ucio ni uhoro urehete maundu maingi muno mici na wa mugareke nyambe ngutu hani to ne njugo gucokanira na kiuria kiria ndenda kuera mwiroreri hi akorwo agituria nyambe njoe thimu imwe ni njui ni gukorwo ugithie na mbere Wakameme TV. Hello. Mwega wa asubuhi. Ndi mwega muno ni ngura wathika. No sio. Keiveria wa Munga. Ndageithika. Akabi zaside mugeithia happy Father's Day. Yeah, thank you. Ana rukeni ya kwa nini? Jehana atia ngura tukirore. Ndaiba kitu hiyo horo hariri. Wow. Begi hapo kwa ndo anikania lege mwaika mwaka. Mugika kwigere wega wira. Kana gutumwo wira jai. Ngoria ni ri. Okay. Na hapa sema mwezi ndo murafatana kule hali. Kana ni ndo hatumwo wira kana ndo karuta wira ga tuteria hawe ndo murafatana kule kwa ndo to kirema nyoba mau kwa mara kutaka kuikara ni mai sima ni kule ha. Niguo. Egukwerethera hau. Ni tugukwerethera ngura thengio muno ngeitheria andu athika othe. Ngumageithia muno. Aya, hello Wakameme TV. Hello kwa atia? Muno geto Grey. Geto Shiro. Ugetwo Shiro kuma mwena uriku my sister? Kuma Naikuru. Thengio muno Niguda akuria kiuria. Turia twi haha Shiro. Haya. No wega mugiria muthuri kuria umaga gucoka akarega gucokeria karakara. Nikaida kana. Kana ala posti binya mundu wa muria no ndarenda kurio. Kaya araria ndaigua te kwaria. Kaya hau. Aya, ta mugeithia ni tugucokia kiuria kiu Wakameme TV. Hello. Hello Wakameme TV. Hello. Hello. Karibu sana, utuhe mawoni maku kana kiuria giaku na utwire witagwo atia no mwena uriku? Ni njitagwo Mwangi. Mwangi. Ate uraiga atia Mwangi witu? Nimeta Kirinyaga ri. Gwenda kuja tiriri. Turia muru wa ithe witu. Nimeta Kirinyaga? Urenda tugucokeria atia my brother? Hello. Ni turakuigua wiriera-ini, turie kiuria giaku. Gwenda kuja tiriri. Mundu no nginya atinga wakorio kuria uma. Aya, kana ati no nginya urio kuria waima? Mwangi ni twanyita kiuria giaku, thengio muno muno muno. Ngwiciria uhoro wa Munga. Tathie na mbere na kaundu karia ukugaga ni njui ni tukorwo tukirora ciuria icio. Ngwendaga kuga atiriri, mathina macio maingi magukorwo mundu ndaramenya mwendwa wake wega. Na uhoro wa gutuika ati ni gwakigia na maundu maingi muno ma gwika thiini wa muturire wa mundu tondu wina mahitaji. Umanaga na mundu kwaga gucaria kahinda kaundu. Na kiuke Ngai kiugaga o undu na ihinda riaguo. Na andu aria turutagira wira ni makoragwo na muthenya umwe kana thiku igiri cia kuhe mundu nigetha ahuruke. Hindi yo waheo kanya kau ri ni ufatarite guikara gutwara mwendwa waku handu. Tondu imenyara riri uraigwa tukiuga ria kumenyana ri utangitwara handu uguo mundu mwendwa waku handu uguo muthie ta muguthambira kana muthie ta mukuria wone mundu ucio ria behavior ri ndungimumenya na ndungimutauka. Na nini kuririkana mutumia uria wacerire muthuri wakwa muthenya umwe ni anjiraga ndari muriri muno nie wambui mundu gwitwo Gathoni. Ndariraga nginya ngaiguirwo tha ni maitu. No he kindu kimwe anjiraga. Riria ukamenya Munga. Riria ukamenya Munga ndugacoka kurira.
ona ngicoka ngimenya toguo waigua ati ungimenyera undu ona ndonaga uritu waguo ringi riu ndacokire kuona ndari mukigu nie ni itamumenyete nake niwe utamenyete tondu guo bishop ekugaga nie ni ndari muriri muno tondu ndaragirio kaundu kamwe kanini uguo ngona mbara nie ndareretwo na mbara ni mamitu koguo ndonaga o mundu wothe waria na kiguthuko ukona na haro bona no kuhura ana maita maingi muthuri wakwa ngiraga na nyunjiro wa nyumba wehithire thire kwehitha na ndoima na uru na ndari no horo muingi uguo ri nie ngiuga atiriri niki tuoe kanya tugie na ihinda tie kuga ni muthenya wa ngano tatue ni muthenya wa kumenyana undu ucio ni urehaga change oya mwendwa waku abotigene na ciana wacikororo hau na igagutigoro hau igagutigoro hau reki ndimwire eroreri akameme ithwe ciana citwo no mwe nyumba tha iciri gutire tuithwere o uria tuonanire na riu kungikorwo tutiathire na mahinda ma kumenyana ri riu ningi miaka eno tugukorwo twinayo ri no iturituhire muno tondu tutioyaine no riu tungikorwo ni twamenyanire ni ngota kwira muthuri uria gwitwo Munganjoera kiratu kiria na ndekuona ta ndiramwatha no riu angikorwo tutiamenyanire ukuona ona riu uguo miaka wakinjira nie ndukunjathanie gwitu tutiathagwo ni aka no korange ningende twarehanira ngahiha koguo we muthuri caria kanya toguo mundu uramwita ngura uria wakuria thika aroiga ati ni makorirwo na nyumba ni mena nyumba cia kuria mai ni kuriha kioro ni kuriha maundu mothe na cukuru ni kuriha no ni atiriri ni kuri muthenya ona we oheagwo ni andu aria thukumagira ona ni kuri muthenya wiguaga nduguthie ona kuhingura biashara iyo yaku mucie waku ni wabata nginya gukira biashara iyo tondu inywe ni mungiora na mitwe biashara iyo ndingithie na mbere no iguire uria muringi mutumia yuritie eraga muthuri wake ni ukumenya ni hoyaga Ngai wario ni mundu kindu muthe wendio naki umuthi umenya Ngai uria hoyaga ndaigua na ni Ngai nake ona maithori ma mutumia kahingia mahoya o hindi hiyo muthuri aroka biashara-ini ona kikumuria ngirathie na urendi ati agitingiuria uguo ni wega muno na nikio kinya kiugo kia Ngai bishop tondu ni atuthomagira Korintho wa mbere 7 hari uguo I mean 1 Peter 3:7 yaragia uhoro wa muthuri guikarania na mutumia wake urionaga tari guo wega akimwoyaga gitio na akimenyaga nake no one muthu guo no mugai wa muoyo akamuhingagiria maundu maria arabatara kuhingirio akamutauka nigetha mahoya make matikae kurigiririo Ngai etigirite mutumia ta murogi uria mundu etigirite murogi tondu mutumia keberia kurira maithori ma mutumia ni mamuroga ona rithianga kuingira bathi asemania na mundu na daima na uru ni kiratwa muhutia akamurora akinya ati aguko ngari tare yaku ndugure yaku okora mundu ucio ni agiirwo ni mikosi uguo no taguo nginya na atumia o thiine wa 1 Peter 3 yugaga angikorwo ni ukwenda kwariria muthuri waku angikorwo ni ukwenda kuhunjiria muthuri waku mwekire ciiko njega ni ciaragia mutumia ana tondu muthuri ni kuonaga aragia na ciiko uguo twirirwo ni bishop mundu ni mutumia ni kuona muthuri ni kuonaga uria mutumia areka akaguciririo anikio kiratuma wone kairetu gaka ka nyumba gatumirwo kirinda kiraihu nigetha muthuri ndakanone kiero acoka akagurirwo thikabu ikoha ngingo muiretu uyu ndathondekaga njuiri turana gikubia kio no ni kuri maundu areka tukagucia muthuri uyu kinya akaigua ni muguciririe muno makiria tondu muthuri ombitwo kuona ageciria muiretu ingikorwo nake akorwe muthaka muno no he muthuri umwe ngithie kurikiriria hau oigire atiriri tukiaria nake nie ni ngwete kigeranio muno no nginya undeithie nie ndendaga mutumia mutheru ngikorera mutumia uria ndi nake ni wa kuruta wira wa biashara arutaga biashara bia aingiragia kuingiria no giko namba moja ngiona kairetu kage kare gathirange ngiona gaka ni nguhikia gaka ni kega gatherete kaga China go China ngigura tondu ni gatheru no nako ni kaguta karia koruo no riri gatiwe kwara kinya kwara riri gatiwe kwara riri ndigo guthiaga wona akere mutheru no riri ndoi gwika atia ndoi kwara gicuka ngionongi wenio kwara ona ingiukira rucini ngoraga tukue twakwa tubangitwo nginya twa thiini ati ona nguo ciakwa cia thiini ni cia white no
ndungiciria ni cia ihuragirwo kuu no wecirie itwaragwo kwa Durai ikahurirwo na macini tondu ni mutheru oma ni mutheru namba moja nake he kaundu kangi atakinyanĩire nake ni murakari pio tondu arakara anyitaga ndro agaturura indo ciothe iria ciĩ ndro kaine ka no riure akinjuria no nginyete muico ukwenda njike atia ngimwira cokoro haria tondu ona mugikoigire mutumia uria mukuru acakagirwo na ki na maithori cokoro haria uthi ukahoe forgiveness nigetha wana wao ya forgiveness ri wambiririe kurani mutumia waku wa mbere ucio noe wari namba tondu atumia bishop igire ni kindu kimwe na ndungiona mundu wina maundu macio 10 gutire mutumia ohana urio I mean ndungiona mutumia wina maundu macio mothe niguo mutumia akoragwo na kaundu kamwe karagukenia na kau noko gakugucagiriria riu oguo ri tu tongi niwe wikagirira tu tongi niwe wikagirira thengio muno he mundu aturi atiriri bishop athuri moregaga kurio ciuria niki taru no wacererwo ndurenda kurio na kiorio ni andu eri na ni tofauti ati matirenda he mundu wa Kirinyaga na thengio muno andu a Kirinyaga ni marerorera kameme niguo he mundu oria atiriri no nginya muthuri orio kiuria ndamuigua na he mutumia ungi nake ukuritie atiriri moregaga kurio ciuria niki ni uria kuga ni atiriri mutumia wa mundu ona muthuriwe no ciuria ciethorekaga kiongo mutumia akeria na muthuriwe aragia na ciuria kuma tene nginya ona hindi ya Paulo mutumwa Paulo thiini wa Korintho wa mbere 14 muhari wa 35 augire atiriri na atumia matigacoke kuria ciuria kanitha-ini mathiage makoria athuri yao kwao mucii koguo horo wa atumia kwaria na ciuria tira wambiriria ti agikuyu mena horo ucio uyu ni undu wina nginya Bible-ini koguo mutumia angiona muthuriwe no nginya murie kiura na no wakurie mundu tole no wa miaka igana na ungiako mucokeria wega iwe kabiri kuga gwake ti kwega na mutumia no wakurie kari kibure taraura respect ucokie mutumia no wakurie mwana uyu witu agakunyita history niki ndeto ta icio nicio mundu oragio mucii kiria ingi advice atumia ni ati hari muririe wa kiuria utumaga mundu aigue tari gu control arenda gu control na meni ni mathurite gu control biu na mundu rume wothe kiria rwagira mucii biu akarwa biu ni ndakaigue tara control na mundu rume ona no arege biashara agiigua tari kwenda arenda gwathirwo hau area iyo riu nikio kiuria kiugi kiurio ri kirorio na toni ya gu control ndenda gu control goku ndikamenya ndainuka ngorio kuria nyuma riu kiria ingiuga ni atiriri ni wega gucokeria atumia ciuria na kumacokeria wega tondu ndari hindi atagakuria kiuria niguo no ni wega na watumia makiuria kiuria mundu akoragia na ngoro njega tondu ucio akiuria wacererwo ku ti ngoro ririe na njega ndanaria uguo turaria wacererwo ku muthi kiuria kiu ni kiuma no ritungi nake mundu meigua haya karenda kunjatha riu no nginya nake karebunjo akarega no hari undu angiurio na haya umuthi kai no wacererwo oi kai wonire thina njira-ini ucio egukwera everything tondu ni worie na good heart niguo no riu giki kia direct thaici ni thaa cigana uma kiu ni gia control na mundu rume wothe no nginya rebunjo niguo riu kugo arume matiendaga kuigua ta marenda gu controlwo mendaga kuona nio marathana mendaga mono nio mari iguru koguo no kimuria kiuria uroria ta tari kiuria uroria tari ugu comment no ndo wacererwo muno niona ngwiciragia kari hi ni thukire ucio ne ukwira ndina thoka katari handu hangi nguigitwo na no riu kari kuuma ni control no riu athuri bishop ni magirirwo ni gukorwo magitariria tondu ona he undu ungikiuria muthuri ringi na njira njega na we ukundu noria na mbara wone ndeto icio muthuri ni arega ndarenda ndeto icio na hanini kana tuthomaga atiriri kiuria kiuragio na reverse gitiuragio na mbere mundu oragia kiuria tatari kiuria roria tari kwaria raria tari conversation na ikio ndakirutia na thutha kai umuthi ni kwiciragia nugiire na thina no na ndarutia kiuria na thutha no ingikirutia na mbere ni kuuma kai wacererwo niki kiu ni kiuria kia forward na ni confrontational na koguo riu mundu ri ororio no nginya egitire na ringi ni mundu utendete kuria ciuria ni atumia niguo no he athuri matendete kurio kana woria muthuri kiuria akona tari guthirikio tari gwa muri kai muthi ni wagicererwo we kai wagiti ukaigua tari ri kunyorurio tari kinyoruri kana tari gucinurwo riu kiria mundu ekaga ri
kuringanaga o uria ngugaga kuringanaga na atumia aria manakorwo maica-inĩ ma mũndũ ũcio ri na nĩo sister ciake na nyina ri nĩ mamũrutire atumia uria moragia ciũria magĩcokagĩrio ta rĩu ũngĩkorana na mũndũrũme watũire na nyina rĩu nĩ tuonaga Bible-inĩ mũndũ wĩtagwo Jakubu na mũndũ wĩtagwo Esau Esau ndakuhagĩrĩria Kishen na ndakuhagĩrĩria nyina na rĩrĩa atuire kũhikania mohiki make mathũkire akĩhikia mũtumia wĩtagwo Judith gũkĩhĩtana agĩthiĩ akĩgĩra ũngĩ gũkĩhĩtana agĩthiĩ kwa Ibrahimu agĩetha wa mũtumia ũrĩa wa Hagari agĩetha wake na ndeto ĩyo yothe yarehire thĩna Esau atũire no hiki mũru mũno tondu nĩ aregire gũkuhĩrĩria nyina tene koguo nyina ndamũteithirie na kahĩge kanini nĩ karekagwo gakuhĩrĩrie nyina nĩgetha karutwo maũndũ manini katunyagwo nyina kaneneha nĩgetha gagatwarwo kũrĩ ithe kana kũrĩ thingira gagathiaga kwaria na andũ rĩu gakamenya kwaria ta mũndũrũme no mũndũ ũrĩa wanyitaga mwana mbere nĩ mũtumia koguo mũtumia nĩ atira kai ũhũtĩte atĩa kai wekĩra nguo gĩkwa atĩa rĩu nĩ ũndũ wa kũũria ciũria icio nyingĩ nĩ mũtumia rĩ mũndũ nĩ aconditionagwo atĩ women will ask a question no rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na condition iyo mũndũ oragio akaigua arenda kũnjatha ona mũndũ nĩ egwĩtukĩrĩrithia na hau tiga one ũrĩa gũthiĩ gwakana rĩu rĩ henda tutuma nayo haha ya kwĩhokana na niĩ ndũmĩrĩria ndĩrona nyingĩ haha ciragerera njĩra-inĩ ĩyo mũtumia akaiga ndĩkĩronda ndekĩrirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru nĩ mũtumia wakwa nĩ mũthuri wakwa mũthuri akaiga nĩ ndaremirwo nĩ kũmuohera na ĩngĩ ĩgatwarithĩrĩria nginya andũ gũkorwo nginya maũndũ marĩa mehokeirwo nĩ Ngai gũkorwo magĩtwarithanĩria hamwe nginya ngwatanĩro cia mũciĩ na maũndũ marĩa mangĩ matirathiĩ na mbere rĩu rĩ andũ mekuohanĩra na njĩra ĩrĩkũ tondũ tũrore tondũ mĩciĩ ĩna ruo andũ mekuohanĩra na njĩra ĩhana atĩa kana ngayũkano ĩno rĩ ĩkũninwo na kuohanĩra na njĩra ĩhana atĩa nĩ wega mũno Gathani ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno mũndũ mũrwaru no ngĩ mũrwaru rĩ matingĩhota gũikara mena thayũ na andũ marwaranĩtie ngoro ona tũngĩtinda tũkĩaria ũhoro wa gũthekania na ũhoro wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ no ũkorwo ũrĩa mũritũ he mũndũ ũcio no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ no mahote gũikara thĩ na marie macimbũrie kĩronda gĩkĩ tondũ kĩronda mũno gĩkũraga nĩ tondũ andũ mahĩtania handũ wa gũikara thĩ gũcimbũria thĩna ũrĩa wĩho mamba magakiranĩra kwa ihinda makiranĩra kwa ihinda mũthuri torĩa ũigua rĩngĩ Bishop akiuga nĩ makoragwo na tha akona taraiguĩra mũtumia tha akamwarĩria makagĩa na ngwatanĩro ĩno ya mũthuri na mũtumia na ĩyo ĩgũka yahana tarĩ perfume ĩspraytwo nĩ mũndũ wĩna gĩko mũndũ wĩna gĩko angĩ spray perfume wona kwara riũa tondũ perfume ĩrĩa nĩ thiraga hinya mũndũ nĩ arĩiguĩkaga akĩnunga mũno na koguo thĩinĩ wa kĩhiko rĩrĩa mũthuri na mũtumia monana mena maũndũ marahĩngĩcanĩire marega kũmaria mamanine ĩhanaga tarĩ perfume yaitĩrĩrio kĩhiko kĩu nĩ kũrĩgĩũka kaũndũ kangĩ kahana riũa rĩa mũtũrĩre karĩre ũndũ ũyũ ningĩ ũthingũke wambĩrĩrie kũnunga na njĩra nene njĩra ĩrĩa ĩho nĩ gũikara thĩ na kwaria na kũgĩa na ũhoro ũcio tũroigire ihĩndĩ rĩu rĩngĩ rĩa mũgongo kana gatipu kau kangĩ gakũnyua nĩgetha mũtũrĩre ũhũthe ũhoro ũcio wa kũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mahĩtũku naguo ũngĩkĩka o rĩrĩa tũngĩreka gwĩkĩranĩra mĩhaka tondũ nĩ ũiguaga andũ maranĩria na mahetanĩra koiga nĩ ndakuohera no nawe mũthenya ũrĩa ũgacokera ũndũ ũyũ rĩ nĩ njũĩ tũtigatwarana wega na ũyũ nĩ mũndũ ti mũraika ũira wa ma no arĩcokera na ndũ othe mwĩkĩranĩre mũkana ona kana ũngĩ akathirie cukari gĩgwĩthana naguo kũrĩa ũrĩ nginya karĩe ũguo nayo anji ĩno ya gũtũma atĩ nĩ twahĩtanĩtie no yũkaga mũndũ akorwo ona ndoima na maksudi no nĩ tondũ nĩ wanjĩkĩrĩire conditions na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ twĩnaguo wothe wa kĩhiko kĩngĩkĩrĩrwo conditions gĩtirĩ hĩndĩ gĩsucceedaga koguo rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ erĩ mendanire kuma oro kĩambi na angĩkorwo nĩ tũtũragia ndũgũ tondũ ndũgũ itũ na mũthuri wakwa ndũgũ yaku na mũtumia waku ĩyo nĩwe tũmaga kĩriganĩro kĩrĩa kĩehere yani kĩririkano kĩa maũndũ marĩa moru kĩehere
nĩ tũrabatara gũikara thĩ twarie ta andũ me ndũgũ andũ meranaga ona tene andũ arĩa magimaraga hamwe meranaga wakinĩ wa kĩrimũ ũtũraga ũtũraga kĩharo nake mũthuri na mũtumia nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrana wa kĩrimũ ũtũraga ũtũraga kĩharo na twatũra tũkuanĩte ohoro wa ma nĩ atĩ tũtikehokana thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ. Thank you mũno wa Mũnga. Bishop, ndeto ĩno-inĩ ya kuohanĩra rĩ, he mũndũ watũtũmĩire message haha kaiga atĩrĩrĩ, niĩ atĩ we nĩekire revenge akiuga niĩ ndakomire mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa gũkorwo nĩ akomire na my cousin. Ingĩka atĩa nĩ ndĩrirĩte nĩ ciĩko ciakwa. Aya ciũria ihana ũguo haha kaiga atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa na ndaremwo nĩ kuohera mũthuri wakwa nĩ ũndũ nĩ athire na my sister. Ndeto ihana ũguo ruo rũrũ rũtũraga thĩinĩ wa mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ ekirwo nĩ mũndũ kana nĩ mũthuri wake rĩ, kana hihi he kĩũria ningĩ ndĩroretio haha nĩ mũndũ atĩ mũthuri wake amũreheire mũhiki nyũmba na ona magĩkorwo makĩgĩa na ngwatanĩro o gĩtanda-inĩ kĩrĩa kĩao gĩa kĩhiko rĩ, ruo rũrũ tondũ rwĩ ngoro-inĩ cia erorĩ kana cia mwĩrorei ta ũcio rĩ, kuohanĩra kũrĩa ũngĩmũtara atĩa nĩgetha ũndũ ũrĩa wehere ngoro-inĩ na kĩhiko kĩao gĩthiĩ na mbere? No wega mũno tondũ ũndũ ũcio ti atĩ thĩna ta ũcio atumia acio marauga nĩ hĩndĩ wambĩrĩria tondũ nĩkĩo Ngai arutire watho wa namba 7 akiuga ndũkanatharania tondũ nĩ amenyire ũrĩa atũmbire atĩ watho wĩkĩragwo tondũ nĩ hagĩte hinya watho wĩkĩragwo raini o mũcu andũ nĩ makoragwo marĩ na gathĩna kauga gakwaga kũiganĩra mũndũ akaga kũiganĩra mũtumia wake na ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũguo mũtumia ũcio auga atĩ we nĩ arivĩnjire mũndũ wĩtagwo Petro tondũ nĩ watũire na mũtumia mũno nginya akĩhunjia na maikaraga na Jesu na nĩ arĩ na mũtumia ona kũrĩ hĩndĩ Jesu athire akĩhonia nyina wa mũtumia kwa Petro mũciĩ koguo Petro nĩ endete gũikara na mũtumia wake mũno nĩ atwandĩkĩire akiuga atĩrĩrĩ mũtikanarĩhanĩrie ũru na ũru tondũ ũru na ũru kũrĩ mũndũ ũgeragio gwĩka ũtharia tondũ wa kwaga hinya kwa mwĩrĩ wake kana kũringana na family yao tondũ agĩkorwo family yao yaumanĩte na ũtharia rĩ nĩ andũ nĩ matharagia mwana agaciara akaneneha nake agaciara ciana icio ciara rĩ citikoragwo ciĩna ũhoti wa kũresist mũtumia mangĩona mũtumia ũramenda matirĩ hinya wa kwĩgirĩrĩria na nĩkĩo twĩrĩtwo tũtikanatharie tondũ kana karĩa gekuma hau gatigakorwo kena buriki kona mũndũrũme mwega kona mũtumia mwega ta mũhunjia wĩtagwo Samson tuthomaga Bible-inĩ aninirwo nĩ atumia nake aciarĩtwo family ĩrĩa yaciarĩte Biliha kũrĩa nĩ Jacob Biliha harĩ mũirĩtu wa wĩra agĩciara mũndũ wĩtagwo Dani nake agĩciara Manoa nake agĩciara Samson yahunjagia akarara kwa mũmaraya hwaĩ-inĩ rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũndũ akamenya ũndũ ũyũ ti wa mbere gũkora andũ na nĩ wa gũkora na ũndũ ũyũ ũrĩ gũkora rĩ tũtingĩtharia ũũru na gwĩka ũũru ũngĩ ta rĩu andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ wamenya mũtumia waku ka mũthuri waku harĩ ũndũ ta ũcio ekĩte ũkauga ũcio ũhiki nĩ wathira nĩ wona nĩ tweka gĩko kĩa divorce na Ngai nĩ augĩte nĩ athũrĩte divorce na nowe ugĩte nĩ athũrĩte ũtharia tuoya rĩhia rĩmwe tũgerie gũtharia rĩrĩa rĩngĩ rĩtingĩtharũka ruo rũu rũtigathira tene na tene na ruo rwa betrayal yani gũkunyanĩrwo nĩ ta gũkunyanĩrwo nĩ rũkoragwo rwĩ rũriku mũno kũrĩ ruo rũrĩa rũngĩ ruothe rwa mũtũrĩre to hahanaga atĩrĩrĩ koguo niĩ nĩ ndoneka ndĩ kĩndũ useless koguo niĩ ndĩtwo ithe twa mũtumia ta niĩ aroire koguo niĩ rĩu ruo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũnene mũno no rĩrĩ ruo rũrũ rwanakorwo na atumia angĩ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ marekanĩire ta mũtumia wetagwo Lea rĩ ithe mũthuri we ndamũhikirie kiumia kĩmwe kiumia gĩkĩ kĩngĩ ndokire athire kwa Leco nĩguo na Lea nĩ amũciarĩire ciana 6 o akĩraraga kwa sister yake koguo nĩ kuga atĩ ũndũ ũyũ no ũrekanĩrwo tondũ kũrekanĩra nĩ kwenda kwa mũndũ kũrekanĩra ti feeling atĩ ndaigua kĩ-feeling gĩa kũrekanĩra nĩ itua mũndũ atuaga nĩ kũrekera mũndũ ũyũ no nake ũyũ ũrarekerwo rĩ nĩ augĩte sore tondũ kĩrĩa kĩrathũkia mohiki maitũ rĩ andũ matiũĩ kuga sore mũndũ nĩ ũkuona biũ nĩwe wahĩtia na ndũngĩtĩkĩra kuga sore ũkathiĩ ũguo ukauga rĩu ingĩgĩkĩria atĩ mũndũ augaga atĩrĩrĩ nĩ hĩtirie nĩ ngũhĩtĩirie ona kana rĩu ũkona ta rĩu kũrĩ hĩndĩ mbara yumagĩra mũciĩ ĩkarutwo nĩ ndawa ya magego na ndawa ya magego nĩ nini mũno mũndũ ũrĩa akauga atĩrĩ nĩ ndĩrakwĩrire ira ngĩthiĩ
ati ugure dawa ya magego na hatire mutumia ucio agirwo ni kuga atiriri ndekerai uyu ni undu itegwika ringi handu haguo riu urendaga njikiete kaindi na moko mana mamwe marugage marema ukona riu uhoro ucio ni wathuka muno na waruti kaundu kanini koguo uhoro wotharia ni uikaine ni Ngai Ngai ni arekanagira otharia ni arekanagira tondu kiugo giake niwe ugite uguo ati gutire rihia ritangerekerwo andu mangiumbura mehia mao na manyenyeke mundu ucio wikite mehia macio ri angikorwo ni aherete ri ni agirirwo ni kurekerwo no ndakahurwo athurwo tondu athurwo ri tweheria rihia rimwe na rihia ringi na mundu angerekanira ri ahana ta Ngai niguo tondu ta riu ngitwika Ngai ri atumia to kiura giothe na thurwo giothe riu amugatareke njuri atiriri he undu umana ku thiini bishop mutumia ona kiundu giki ri akaigua mwiri wake ndurenda muthuri ucio ni amumena ngoria atiriri mwagirwo ni gwika atia ni undu wa undu tocio uguo niguo mundu agirwo ni kuria mundu ahitirio ri agirirwo ni kuigua ni amena uria ungi no riu tone twitigirite Ngai ri ni twagirwo ni kurekanira ona he muthuri umwe wetagwo Hosea andu ingi mangigia kimuturire ta kia muthuri ucio ri no moragirie uria werirwo ahikie mutumia wake amugiraga na kumaraya-ini mutumia agoka koiga ni ndaherana ndigacoka ringi agatuika ni athambio na ni ekirwo nguo ingi ninge rucio akamukora naku Hosea athie kuhunjia Hosea ni athire kuhunjia oka akora gutie mutumia ndari nyumba oririria akaigua ri orumukuna ninge akawamugira ari ngoro nene muthuri ni kurabatara riri niguo ni igugaga gatagati ka muthuri na mutumia ri ni kurabatara ngoro nene na tutikae kuriganirwo ni ciugo to kiugo kia muthuri gitiriganagira ni ndete kiugo kia muthuri gitio muno ona gutuika muthuri uria ndenda kwaria horo wake ni bishop kiugo oigire ati maundu mangi ni unduire ugiaga andu he mundurume ugiagwo ni unduire na maundu macio uraigua ma mwerero ucio matininagwo ona ningi ni uhoro tu wa kwario ni maninagwo ni mundu uretikira kuhoerwo nigetha unduire ucio ri iumbani ucio muingi uthire ona ni hari kairetu kange nako gatukirio ria gatuitwo mwerero riu gatiganagira riu akorera ati maundu maya ni mekiranaga ironda na njira nene no ni atiriri ni kurabatarania ngoro nene tondu Ngai akiaria uhoro wa kumena ndigano ya muthuri na mutumia ri oigite atiriri thiini wa Maraki ati ni uguo murianire ng'urori kai ni ndikenetio ni inyui ona mungiihugia kigongona giki na maithori kai ndingi muigua undu uria mwagiriire ni gwika ni mundu gwicokera o mundu rita riake niguo ngagicokia ngatho mwenju tugukorwo tukirika ndeto yo na njira nene muno na ngatambura andu aria maratwariria mwena-ini wa Facebook ta John Mwangi wa Isa wa Karano John Ankimondo Kalsik Flo Kahio Henley Simon Moses kama ari othe murando mangeithi kuri atarania itu ni njui ni maraciamukira na tuguthi na mbere na kwarania no nitukwamba guikiria hanini muno ni gutambura andu aigano na he mutumia uranjira ari mutambo-ini egwitwo Irene Wams thengio muno ndo andu ciaku namba-ini 211 thie na mbere na kunyandikira ona mwena wa Facebook na no gwenda uhurire thimu namba-ini iria hau gicicio-ini giaku ngacoka ngagaithia maitu itu kuria mwena wa Kandarakari wagwitwo nyina Kenothia na nyina wa Maina thengio muno tugucokereria tucoke tuthie na mbere.